Makiaria hindi ya mucemanio uria uratafanirio mwena wa Naikuru, gavana wa kaunti no Susan Kihika, kamanda wa borithi Peter Mwanzo hamwe na muingi wa mwena uyu maiguithanirie ati ugitiri ni ugukorwo ukigacirithio kaunti-ini ino. Mucemanio uyu uthaganitio kurumirira kuongerereka kwa ikundi cia wikinae, mukana muhiu ukirutirwo andu aria makoretwo makiagithia muingi thayu. Twahota guikara thini, twahota kwirana kiria twagirirwo gukorwo tugika. Nie ndina wabici yakwa ya mwena wa governor na omena mwena wao wa borithi cia Naikuru, nigetha tuhote guteithiriria andu aitu. Mutikonage borithi mukona hihi gwitigira, ingienda mukamona mukona kugitirwo. Noguo niguo twariririe na twauga ni magukorwo magithiururuka tauni ino, tondu ona ngiendaga gukuria Naikuru ndingihota kumikuria angikorwo gutire na thayu. Ihinda-ini riri twerekeire mambura-ini ma thiguku, atongoria aya meranire kugacirithio kwa ugitiri. Gavana Kihika akiuga aricemba gutua mucii wa Naikuru itura ria wonjoria mathaa 24, undu uria ugukinyanira ugitiri wa gacirithio. Kuwa na challenges especially tukija pande za prosecution, kwa sababu wale mashahidi wengine they are not coming out. Hawakuji kutoa ushahidi maana wanaogopa, pengine wanatishwa na wale vijana tena. Lakini inafika mahali mtu anasema imetosha. Na ithuire uwira uria wa mwena wakwa na wa andu a siasa oso ni kuteithia nigetha biashara citu Naikuru ciukire, andu mahote kuona mawira, nigetha ciana citu itige gukorwo na mathaa maingi ma wira muingi wa waganu wa muthemba ucio. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.